Gĩcanjama mamuci-inĩ gwa seneta wa Kakamega Malala ruciinĩ rwa muthenya wa Jumatatu thutha wa maobitha ma rũhonge rwa ũthuthuria gwĩkinyia makiuga maveto mwerekera wa gũikia seneta ũyũ ngono. Haya, niende kufanya nini huko? Sasa hamjajua aje mmetumwa na nani amewatuma mnawaambia mheshimiwa uko na namba ya Mr. Kinoti? Bisi na namba yake. Maobitha aya magĩkeithio tuko mugima o makĩbũraga mĩrĩongo. Malala ogete maramutinĩirie mai gwata thitima o makĩenda erutũrũre. They disconnected power. I was in darkness. They disconnected water. Yeah. So it is very unfortunate that the police can go this low. So wanaleta nini? Na ona thutha waru na kembunge-inĩ ya Senate kugeria gwĩkinya mũciĩ-inĩ gwake na arimonekana maobitha aya nĩmekũgũagũa mageria mao maticiarĩte matunda. Malala akĩrĩkĩrĩria na gũikio ngono na gũtwarwo kaunti-inĩ ya Kakamega kwandĩkithia ndũmĩrĩri. Mimi naambiwa nimeshikwa kwa sababu jana nilikuwa napeana sanitizer kule Mumias. Na hizo sanitizer ni serikali walinipatia mimi nipelekee watu wa Kakamega. So walikuwa wananipatia sumu nipeleke huko ndio wanishike ama walikuwa wananipatia nifanyie kazi gani? We cannot try and intimidate people to take a particular direction. You may not agree with what Malala is saying, what the other senators are saying, but do not go to the extent of detaining them in their own houses. I'm so harassed that I don't know what next. Otukwene o ucio mwena wa Embakasi muciĩ-inĩ gwa seneta wa Bomet Lagat ogete denarara toro akiagagio nĩ maobitha ma ũthuthuria na akĩgeria kwarĩria ndirica-inĩ na arionekana kwĩ mũndũ kũmũtarĩria kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere ĩndĩ ndenona wa kũmũtamũka akiuga ekũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mũrũgamo wake. Si mungekuja mchana munipeleke penye mlikuwa mnataka kuliko kukuja usiku na kusema tunakutaka. Surely, to be honest, to be human, what is all this drama? Na thutha wa maobitha ya gũkeithia mũromo-inĩ wa mũciĩ wake nĩrĩo Lagat ebeanĩte moko-inĩ mao akĩthingatithania na wakiri wake na agĩciria ũrathirĩra kaunti-inĩ ya Nairobi. Emwe kwa emwe ngari ciumanĩte thutha agatwarwo nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Bomet kwandĩkithia ndũmĩrĩri. I requested the OCS Embakasi to notify me on the reason as to why they are here to arrest the senator. He said he does not know why they are here to arrest the senator, and only the OCS from Bomet knows why they are here to arrest the senator. Gũikio ngono gwa tongoria ya kũbutĩtie nginya seneta wa Samburu Stephen Lelegwe ũrĩa kũratuĩka na akĩikĩtio ngono nĩ maobitha ma ũthuthuria akĩthiĩ mbunge-inĩ ya Senate na ona akĩniandĩkithĩtie ndũmĩrĩri na rũhonge rwa ũthuthuria kaunti-inĩ ya Samburu. Bunge ya Senate ĩkĩenda Minister wa ũgitĩri Fred Matiang'i gwĩkinya mbere yao nĩguo atarĩrie gĩtũmi gĩa seneta ya gũikio ngono. Matiang'i ndenekinya akĩbeana gĩtũmi gĩa gũkorwo rũtha. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.